Nĩ megũkĩte nĩ ngũmatũmĩte gũkũ tondũ nĩo mahete wĩra na nĩ maraugire nĩ kũrũgama na mwanake ũyũ na Moses wa Netherland ciringi 10,000 nĩ akũhe. Ngwĩre niĩ ndutaga wĩra na kambuni ya Phone Store na rũcinĩ na kambuni ya Phone Store tondũ nĩ marũgamaga na upcoming mũno na nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ makũhe thimũ njerũ na nĩ gũka ĩroka na wona yakinya nĩ ngũrehe haha. Ũrai Phone Store wega. Thank you so very much. Na kambuni iria ingĩ ciothe igũthiĩ na mbere na kũndũma nĩ ngũrũgama nawe na nĩ ngũkinyia riboti na nganĩrĩra haha tondũ nĩ nyendete kwĩhokeka. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Wapi nduru wewe? Thank you so very much. Asante sana. Tafadhali, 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 wewe, wewe, tafadhali, tafadhali tunyamaze, tafadhali tunyamaze. Wale watu wanakuja na wanataka kuongea, ikiwa hujakubalishwa na bouncer kuingia, tafadhali, lazima tufuate protocol. Kila mtu anataka kuongea, ataongea. Bouncer lazima atupee kazi hapo, security yetu ituangalilie hapo. Hatutaki mambo ya kujaza tent. Tafadhali, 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 tafadhali. Ikiwa mtu si familia si party ya hapa, watoke nje. Tafadhali. YouTube. Oh, YouTube. Tafadhali, tafadhali. Tukirenda kurania ningĩ. Tafadhali. Amnifollow. Yeah, thank you so much. Hodari Homes, Hodari Homes.